Ndereti ya kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua ethiete na mbere kurehe njatukano kuri muingi matura-ini na nginya atongoria amwe makinyita mbaru kuhagurwa gwa Gachagua na angi makirugamia ihoto ciao cia kuregana. Muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nairobi Joel Waweru na murunawe wa Mount Kenya Central Timothy Gichere makiuga riu ihinda ni ikinyu mutongoria wa bururi William Ruto na munini wake maunanire njung'wa mohanire na maiguane. Toria kwiragwo ni ibukuri andu eri matingitwarana matari kariko. Riu haha hena andu eri maratwarana matari kariko. Uyu aratwarana guku no aratwarana guku. Riu mugukihana hitire ai na kuguru mwena uyu nawe na guko kukungi mwena uyu mutigwika hukira njira-ini thirikari ndigugithira tugwika atia tugucoka kiharo ningi guthie guthura andu angi. Ngai amuteithie gwakorwo kwi mundu uhititie ahere oige ni ndahera mehia makwa na gwakorwo kwi mundu uhitiirio nake oige ni ndakurekera na ni wega ona gukimenya uyu akihitia na uyu akihitirio eri gutiagitio mundu matahitanirie mari eri merane ni core na makiguithanie bururi uthie na mbere na bururi wako. Athikabu aya marauga aya eri mangiaga kuiguana bururi nduri hindi ungithie na mbere wega na uguo tabarira iria thirikari yerire muingi hindi ya kampeini ciaya kwaga gukinyanira ciegie kuramata makanitha guku bururi-ini. Eri aya maugite ni meguthurima keri ndereti iria tengemanitio bunge-ini ya Senate. Rari ya gucensa makanitha iyo ni turamiregire ta the Anglican Church na turaiga we are not in support ya that bill. Koguo neno ingi ya gutax makanitha twambe tume understand itana hetukio. Maritie thukuru-ini wa Green Cottage gicigo-ini kia ubunge gia Kangima kuria aciari moritie thirikari kuhitukira ministry ya githomo guteithagiriria thukuru cia andu kiumbe ta uria mekaga cia thirikari niguo gukinyaniria mathomo kuri arutwo na njira iria yagiriire. No thina wa CBC niri mauritu mamo tondu maita maingi muciari maita maria maingi acokaga muhuko. Wito wangu kwa serikali ni ya kuwa isaidie na ipeane pesa kwa shule ambazo haziwezi kujinunulia vitu ambavyo tunatumia katika CBC haswa zile projects na hata kwa michezo. Serikali isimame na shule hadi hizi shule za kibinafsi isiwe na ubaguzi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangima kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.